Itũra-inĩ rĩa Kĩamunyeki neti gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru nĩ ku famĩlĩ ya Kamau wa Kĩnyanjui ĩkoretwo ĩgĩikara kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu. Famĩlĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri, ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ ikĩgũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani, kũrĩa mũriũ wao mũkũrũ arĩ na thĩna wa kuona. Aciarirwo atekuona, ndathiaga, nĩ athomaga cukuru Thĩka, arĩhagĩrwo nĩ buraindi ĩngĩ, nake rĩrĩa abutirwo wĩra akĩrũgama gĩthomo. Rĩu ngoretwo ngĩikara nake maica ma kũgiginyara, ndekaga atĩ ndarĩ agimara, ngĩaga mbia cia kũmũgimarithia. Thengia ya ũritũ ũyũ wa mũriũ wao mũkũrũ, mũriũ wao wa kerĩ arĩ na thĩna wa ciĩga ciake cia ũciari na iria irabatarania ũrigitani nĩguo gũthara rũciaro rwake. Kama kuna mtu anaweza kujitolea asaidie hii familia, mtu ajitolee akuja asaidia hii familia, kwa sababu kwa uhakika wako na shida. Kama mtu anarara jana watoto wake ni kumaanisha ako na shida. Kũringana na aciari a ciana ici, makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko o nginyagia gũtiganĩria ũrigitani wa ciana ciao. Tũtiacokire thibitarĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩkire rĩu mbeca icio rĩu no tũkorirwo twĩna mbeca icio, tũtiacokire thibitarĩ na ndaigana na ndathondekirwo. Rĩu aikarĩte oro ũguo atarĩ mũthondeke. Gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kĩrĩ thĩna mũnene kũrĩ famĩlĩ ĩno, na ĩrĩa ĩtakoretwo rĩ na ũhoti wa kũrĩha nyũmba kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu. Mũndũ nĩ araremererwo rĩngĩ, ona rĩngĩ ũkaga gĩa kũrĩa, rĩngĩ ũkaga mbeca cia kũrĩha nyũmba. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo marĩa mahatĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tondũ tũwĩra ta rĩu tũbarũa tũrĩa ndutaga ũguo, tuonaga mbeca o nyinyi tu rĩngĩ cia kũgũra rĩngĩ tũirio twa mũthenya ũmwe ũguo. Gĩtangĩko kĩao kĩa irio cia oro mũthenya gĩkĩhorohio nĩ andũ a wendi mwega na arĩa manyitanĩire na famĩlĩ ĩno kũũria ũteithio makĩria wa ũrigitani. Rĩtana rĩa famĩlĩ ĩno rĩu rĩrĩ kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na gĩa kũrĩa, makĩria ũrigitani wa ariũ ao erĩ, nĩguo hihi rũciũ rwao rũkagĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩamunyeki neti gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.